Gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩi gĩa Gichuki wa Wambaire kuma mwena wa Karĩma Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kĩrĩa rĩu aratara umithio kuma kũrĩ kĩo kuma rĩrĩa atuire itua rĩa gwĩthĩra na gwĩcinĩra kahua gake, ũndũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ marĩhi ma igoto thothaitĩ-inĩ cia kahua. Nĩngũhota kwĩyenderia ona gũkorwo karĩ ona kana kahua kau karĩ processed, no hote kwendia kahua roasted beans thĩ cia nanja, ngĩona no kahe mbeca nyingĩ gũkĩra iria heagwo nĩ andũ arĩa tũtwaraga metagwo millers. Ona Gichuki arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩtakinyĩte mwaka ũmwe, nĩambĩrĩirie kwĩrahĩra umithio wa wĩra wake. Society ĩrĩa twendagia twakĩendagia tene hĩndĩ ĩyo about 6 years ago, 50 ciringi 50 nĩ mbeca nini harĩ kiro, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka variation o kiro ĩmwe no nyone kuma 500 kũringana na kamacini karĩa ndĩnako. Ni very simple machine, tuandika one disc ila cost about 50,000. Where kila moja will cost you 10,000, that is 60,000. Kuona ũndũ ta ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ ũhotomu wa thothaitĩ, kĩũria kĩnene nĩ hagĩaitĩire na ndumo ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ũgĩkona kahua gaku nĩ gagũkinyia kiro 50 per stem, ona ũngĩrĩhwo na 50, mũrĩmi ũcio ndangĩrĩra atĩ ndarĩ na mbeca. Ũguo nĩ harĩ na ikinya rĩa mũrĩmi we mwene kũmenya nĩwe wagĩrĩire gũkorwo na kahua nĩgetha one mbeca. Value addition ĩna mbia nyingĩ such that ona mũndũ angĩkorwo ndũkũhota gũkorwo ũgĩcina kahua kaingĩ karĩa ũrĩcinaga no kendi nĩgekũhota gũ-keep the family going. Gichuki no agwetete mathĩna kĩondorita marĩa mũrĩmi wa kahua agĩrĩire gũteithĩrĩrio harimo. Climate change is a big threat to us, tondũ twahũra ndawa tũgĩciria nĩ kũrĩ na ndawa njega tũrakora kahua na wahũrwo na maita maigana no gaitĩka. Namo matanya make mario igũrũ, tondũ ndĩrenda industry yakwa ĩtuĩke kĩganda, ndĩrenda kũgĩa na my own roaster, ũguo ndiye ũthiĩ kũroasterwo nĩ mũndũ, ngĩe na my own roaster, ngĩe na macini cia kũpack. Kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrutaga mũigana wa tani 30,000 cia kahua, mũigana ũrĩa ũngĩongerereka nginyagia tani 300,000 harĩ o mwaka, korwo makinya marĩa magĩrĩire marũmĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.